Gatho cia mwanya murori wa Kikuyu Trading News, Castro Media, Central Media, Nelly Digital hamwe na Jemwe Igai TV. Muthenya wa mwanya turagigukira imwe kwa imwe kuma guku county-ini ya Naikuru. Guku ni gicigo-ini kia ubunge gia guku niku guku ni Naivasha. Tumena wa Naivasha handu hetagwo Kinungi. Thutha wa Kinungi Market kuria tukite gwetha muthuri uyu hihi ni undu wa kahikara kuri wa trend kuria nenda-ini cio kinyanĩria. Na muthenya wa umuthi tuguo rakiona tukite gucerera family no tuko tukimamenya tuko tukimenya uria maikarite ona gukimang'etia hihi. Na tuko tukiarania na mami wa Maina aiko ndonete video no ko ikuruka hau thi hanini ni ukorwo ugikimiona na ndeke no tonu urakiona twako tukirania na baba wa Maina itanya munyito geni nyambe nguonie ino niyo nyumba iria mami wa Maina na baba wa Maina twana twake magikaraga na wakigwo ni family ya ciana 11 turitu ni 6 tuhini 5 hana ho makoma magikara ni nyumba ya rumu 2 riu tuko tukirania na muthuri uyu tuko tukimenyana makiria uro waku mwega muno ni tucerire na watunyita ugeni karibuni sana waigwa tene gutuna guku ndakena to ni nyendete ageni andu maraiga marenda gukuona kumenya baba Maina no tende hiyo ukorwo ukimageithia inyu murenda kumenya baba Maina ni nije ta baba Maina na ndamugeithia inyuothe na ndamuishira happy new year 2023 may it be the best of all the years that have gone through. Wow, thank you. Nikoretwo ukimenya Maina ni ara trend guku nenda-ini ndiarikire kuona ira rĩrĩa ndĩacemania na mũndũ aranjũria nũ ũcio ũikĩtie mũrugo TikTok-inĩ ũrĩa rĩtwa ndĩna thĩna wa magego-inĩ tondũ ndikoragwo na magego rĩ pronunciation nĩ ndehagĩra thĩna na rĩrĩa ndĩrakĩonire ndĩrakĩrigwo nũ no ndĩragĩcokire ndĩrakĩona Maina ũrĩa araragia hĩndĩ no kũmuona agĩtrend rĩ ũrakorirwo ũkĩigua atĩa ta mũciari? Anyway no ngene tondũ nĩ mwana ũmwe wa ciana ciakwa na no kĩheo ndaheirwo nĩ Ngai. Hihi we ta muciari wa Maina kana baba Maina tukiarite hihi na mami wawe no twende kumenya we kiheo kia Maina ukoretwo ugikioya na njira iriku? Kenjuge kiambiria Maina ni agire muno ukuru agatuika ni akinya hau ari tondũ Maina gwitwara etwarie na kindu makiria ya miaka 3 na ndakorirwo ngithie thibitari na ngiuma thibitari na ngiandikirwo kiliniki riage Kenyatta na ngiriaga Kenyatta no muthenya mo Maina akĩnjĩra we ndegũcoka gũthiĩ Kenyatta ndagathi thibitari rĩngĩ we nĩ mũhonu na njĩtĩkie nĩ mũhonu na kuma hĩndĩ ĩyo ndiratwara Maina thibitari rĩngĩ kuma hĩndĩ ĩyo yarwara rĩngĩ aca nĩndakongeragia na mami wa mũndũ gwĩtwo Maina akwa akĩnjĩra atĩ mahinda-inĩ macio mararĩ ma campaign Maina nĩ akorirwo akĩhũthĩrwo na njĩra ĩtarĩ njega hihi no ũtherie hau? Reke njuge nĩ ahũthagĩrwo nĩ wanasiasa no nĩ kawaida ka wanasiasa kũhũthĩra andũ ũguo tondũ Maina nĩ mwaria na nĩ mamũkenagia ũguo nĩ mamwĩtaga na akamekĩra campaign. Rĩrĩ egũgĩthiĩ campaign-inĩ hihi no akoragwo amũrũgamĩrĩire kana Maina akoragwo agĩthiĩ ika kana Maina akoragwo agĩthiĩ wiki gũtirĩ mũndũ makoragwo nake ethiaga wiki nĩ tondũ mũiguaga rĩngĩ microphone-inĩ akĩanĩrĩra. Na campaign ĩno tondũ nĩ agĩtuĩka nĩ agĩthiĩ campaign no na nene rĩ nĩ kũrehe umithio ro wothe? Nĩ mathiaga makamũnengera kĩndũ kĩnyinyi na agakinyĩria nyina toguo mwaugire akiuga atĩ ndangĩhe atwarĩra nyina na agagĩkinyia riboti nĩ atwarĩire nyina no nĩ eragĩrwo ciĩranĩro nyingĩ ciĩranĩro itarĩ ciakinyanĩra. Kũringana na ũguo Maina aragĩkorirwo akiuga rĩ andũ nĩ mararigwo mũno hihi we ũrata waku na Maina kana mũrĩ hakuhĩ kana Maina hihi nĩ agĩkoragwo agwĩtigĩrĩte kana kũragĩthiĩ atĩa hihi Maina nĩ mũiguanaga nake kana atĩa? Maina nĩ mwana o ta ciana iria ingĩ ciakwa nĩ tũiguithanĩtie nake na tũikara wega nake ũguo Maina ndarĩ na thĩna mũno ona ndarĩ thĩna ona mũnyinyi harĩ niĩ aca no mbeca ciake auga ndangĩrengera tondũ we ndangiugaga ndangĩnengera na mbeca igacinwo. Na ũgĩ wa Maina rĩ hihi wanamũkora wanatũma akorwo agĩkora rĩngĩ thĩna-inĩ apart from maũndũ mega wanatũma ekore rĩngĩ ũgwati-inĩ oro wothe? Maina ndirĩ ndakora ũgwati-inĩ ona atĩa aca nĩ ũndũ wa ũgĩ wake ndirĩ ndamũkora arĩ ũgwati-inĩ aca. Ndakũria kĩũria kĩu tondũ rĩrĩ tũkĩrĩa nĩ kũngĩtĩa atĩ nyũmba ĩno rĩ ndĩarĩ hata nĩ yarĩ mwena ũrĩa ũngĩ na gwetera yacinirwo nĩ mũndũ. Maina mwana mũnyinyi nĩ oire kandũ na akĩgwatia kĩbiriti na agwatia kandũ ĩgĩcoka ĩkĩgwĩra mattress na mwaki ũgĩakana nyũmba yakwa ĩkĩhĩa no Maina arĩkia gwĩka ũguo oire mwana ũrĩa wao mũnyinyi marĩ nake na akĩhota kũra na makĩhota kũra na mwana ũcio no magĩtiga nyũmba ĩkĩhĩa.
Maina nĩ akorwo agĩtwerethera atĩ thutha wake gũkorwo hihi agĩteithĩrĩrio nĩ politicians arĩa mamũteithirie hanini, nĩ akorirwo akĩgũra mbaũ cia gũthondeka nyũmba. Hihi we ta mũciari wake rĩ na baba wao rĩ, ithenya rĩrĩ ũraiyũkia na njĩra ĩrĩkũ, kuona hihi nĩ ararũgama ta mũndũrũme kana mwene family? Despite ya mĩaka ya Maina, Maina nĩ akoragwo na ũgima. Tondũ ũndũ wa mbere rĩrĩa akorire nyũmba ĩno, hĩndĩ ya kambini gũtwo athamaga nyũmba ĩno, ndiatũrĩte ngomborete nyũmba thutha ĩyo angĩ kũhĩa. Na Maina rĩrĩa onire nĩ tũremereirwo nyũmba nĩ ĩregire kũrĩka, nĩguo okire na mbeca na akĩnengera nyina akiuga ikagũre mbaũ cia kũrĩkia nyũmba handũ ya momokete yarathĩtwo ĩkagũa. Maina nĩ anakorwo hihi na mbeca akahitha kana atĩa? Aca, Maina mbeca ciake ciothe no athire arĩe na kĩrĩa gũtigia arehere nyina. Nĩ mwana wa kaigana? Maina nĩ mwana wakwa wa kanana. Tondũ thutha wake he ciana ingĩ 3. Na kuona ũkĩrĩ mũrathime wanje wako ũkĩngwetera wĩna ciana 11, ũrakorwo ũkĩigua atĩa kuona thikũ ici andũ kwĩna ũretha kamwe ndarona ũndũ ũcio ti ũndũ wa kawaida? Ciana ici ndirĩ mwana ona ũmwe ndapuraire heo, nĩ Ngai wonire nĩ njagĩrĩire. Kũrĩ mena mbeca nyingĩ na matirĩ mwana, kũrĩ mena mbeca nyingĩ mena kamwe, kũrĩ mena mbeca magũrire, no ni aya nĩ Ngai ũhete o hana ũguo hana na njikarĩte mũtũrĩre ũcio njikarĩte, no nĩ wega kwĩ Ngai tondũ matirĩ mararĩra. Nĩ ngianaga nao, nyina nĩ agianaga nao, no ndagĩka ya mũico tũkona kĩndũ mangĩgĩra metha igũrũ. Nĩ mathĩna ta marĩkũ rĩngĩ ũguo ũkoragwo ũkĩgerera ũguo, tondũ ciana nĩ nyingĩ, cost of living na wekĩre igũrũ, health challenges ũkoragwo ũkĩgerera ta mũciari wa ciana 11? Okay, professionally niĩ ndĩ plumber. Nĩ thiĩte plumbing mĩaka 3 thĩinĩ wa cukuru ĩtagwo Komboni Polytechnic thutha wa kũrĩkia form 4. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ nĩ ngoragwo na thĩna wa mwĩrĩ, tondũ kũgũrũ gũkũ nĩ ndagũthirwo nĩ ngari back 1992 na gwĩtuĩka gwa kunĩka maita merĩ, kuma haha nginya haha nĩ ciuma njĩkĩrĩtwo. Na ndakorirwo ningĩ ngĩkorwo ndĩna thĩna wa nda na ngĩtuĩka wa gũthĩnjwo, rũu nĩ rũtumo rwa gũthĩnjwo. Maya nĩ mathĩna magiragia ndute wĩra mũritũ, ndutaga tũwĩra tũhũthũ, no nĩ ngatho kwĩ Ngai tondũ despite ya ũguo, nĩ ũndũ wa kĩo kĩa mami wao na harĩa hanini ndahota nĩkĩo tũkinyĩtie ciana ici haha. Kuona Maina nĩ ĩkoragwo hihi thoko-inĩ akĩruta wĩra, hihi mwanaigua andũ makĩaria makauga hihi nĩ mũrakorwo mũkĩhũthĩra mwana gũkorwo agĩetha mbeca na nĩ mwana mũnini kana? Ũndũ wa mbere niĩ ndirĩ handũ ndĩratũma Maina athiĩ thoko agathũkũme, na ndirĩ ndamũtũma athiĩ thoko akarute wĩra ũcio, no Maina agĩkirwo ũguo gũtirĩ kĩna mũciĩ augaga niĩ ndathiĩ gũthũkũma, na arĩkia gũthũkũma gũka akore nyina amũrie mamu nĩkĩĩ gũtarĩ, rĩngĩ nĩ ekũgũra iria, rĩngĩ nĩ ekũgũra cukari, rĩngĩ ona nĩ ekũona mbeca ciganĩte kũgũra mũtu, no gũtirĩ mũndũ ũkoragwo atũmĩte Maina. Ndimakaga nĩ ũrĩa andũ mekuga, tondũ Maina nĩwe wĩtwarire, mũmũhei wĩra nĩwe wendie kũmũhe, na onire atĩ Maina ona agĩthiĩ thoko ĩyo akoragwo aumĩte cukuru. Itherũ rĩa Maina atendaga inene nĩ rĩa gĩthomo, despite rĩngĩ nĩtũmũhĩtagĩria, nĩ aingatwo cukuru nĩ ũndũ wa school fees tũtirĩ. Na mũthenya ũngĩ nĩ erĩte kũria mwarimũ, nĩ aingatirwo cukuru, akĩngora ngĩmwĩra Maina coka cukuru ndirĩ na mbeca. Athiĩ akora mwarimũ akĩmwĩra mwarimũ dadi anjĩra ndarĩ na mbeca, Maina akĩmwĩra kĩinũke, akĩnjĩra mwarimũ tondũ wanjĩra nyinũke rĩ na baba nĩ anjĩra ndirĩ na mbia rĩ, niĩ ndikũinũka, ngũgĩikara haha ĩ tondũ baba ndarenda kũnyona mũciĩ na ndenda kũnyona cukuru, ngũikara haha kĩhingo-inĩ, arĩa angĩ makiuma nyinũke. Mainũkanie tondũ rĩu nĩ aingatirwo na nĩ akora ithe ndarĩ na mbia, ndarĩ kũndũ kũngĩ angĩthiĩ. No ndagĩka ya mũico mwarimũ athiĩ agĩikara kĩhingo-inĩ, niĩ ngĩmũkora, kwa bahati njega tũgĩtaganĩra na mwarimũ, akĩũrio kĩrĩa gĩtũmĩte aikare kĩhingo-inĩ, akiuga mwarimũ anjĩrire ndigathiĩ cukuru itarĩ na mbia, nake baba anjĩra ndarĩ na mbia, rĩu no njikarie haha gatagatĩ ga cukuru na mũciĩ, arĩa angĩ mauma tũinũkanie. Mwarimũ no kũmwĩra amwĩre acoke kĩrathi. Ũguo nĩguo tũkoragwo tũhianaga na Maina. Kũringana na ũgĩ ũyũ ũkĩrĩ na Maina rĩ, hihi we ta baba wao nĩ ũndũ ũrĩkũ Maina arĩ akwĩra ũkona ũndũ ũyũ anga wĩna kĩriga? Maina no akũrie kĩũria, tondũ tarĩu kwa mũhano nĩ agũkũria kĩbibilia, nĩ agũkũria kĩũria kĩa bibilia-inĩ, na rĩngĩ ũhĩngĩcĩke na ũrigwo kũrĩa ruta. He mũthenya ũngĩ erĩgĩte kũnjũria, akĩnjũria dadi thirikari ĩrutaga mbeca kũ? In fact ndarimũ nĩ kũmũcokeria kĩũria kĩu, tondũ na niĩ nĩ kĩũria ndorirwo na mĩaka yakwa ya gũthoma nditecirĩtie, na ngĩmwĩtĩra mũthuri ũngĩ
na muthii ucio ũcio agĩũka akĩmũria atĩrĩrĩ thirikari ĩrutaga mbeca kũ? Muthii ũcio amwĩrire thirikari ĩrutaga mbeca kũrĩ ithuĩ na thirikari ti andũ angĩ nĩ ithuĩ, na agĩcoka akĩmũria mbeca icio rĩ icokaga igatwara kũ? Mwarimũ ũrĩa ũgũthomithagia, muthuri ũcio akĩmũcokeria mwarimũ ũrĩa ũgũthomithagia arĩhagwo na mbeca icio, mawĩra marĩa wonaga ma ndagĩtarĩ marĩhagwo na mbeca icio. Ona mwarimũ ũcio agĩthiĩ, muthuri ũcio tondũ nĩ retired teacher, nĩ athire agĩcoka akĩnjĩta akĩnjĩra mwana ũcio kĩũria ta kĩu rĩ ngeragia kũmũcokeria, kũgeragia no ndũkanageria gwĩka atĩa kũmũhenia. Ũguo rĩngĩ Maina nĩ egũkũria kĩũria ũrigwo kĩauma kũ na eciria atĩa. Haya, tũgĩũka kũrĩkĩrĩria rĩ, hihi mũndũ ũkuona rũgano rũrũ rwake rwaku na kũu nja na rũtuĩke rwa kũmũkenia, ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Anyway, kana mũndũ angĩgũkinyĩra na njĩra ĩrĩkũ angĩenda gũgũkinyĩra? Njĩra ya kũnginyĩra niĩ hũthagĩra thimũ, na thimũ ĩrĩa hũthagĩra tũhũthagĩra na mũtumia wakwa tondũ twĩ thimũ ĩmwe, na namba nĩ 0710 8 333 49. Rĩtwa nĩ Mũrĩmi Mwangi. Na mũndũ ũrĩa wĩna mwana o wothe nĩ amenya mwana nĩ kĩheo, despite ũrĩa ahana nĩ kĩheo, ona disability ti kuga atĩ mwana ũcio ndangĩhota. Mogaga disability is not inability. Mwana ũcio ndangĩhota tondũ despite atĩ Maina nĩ aciarirwo na gathĩna kau kanini, Maina thĩna wake warĩ ngoro yake slightly right instead of left, slightly right instead of left. Ĩgacoka agakorwo atĩ instead of having 4 chambers, ngoro ya Maina ĩkoragwo na 3 chambers. Na rĩrĩa twathire thibitarĩ gũtuĩka atĩ Maina akĩcarĩrio njĩra nyingĩ ũguo gũgatuĩka operation, no ndagĩtarĩ nĩaugire Maina ndagĩka operation tondũ ndangĩhota kũruta ngoro harĩa ĩrĩ amĩige handũ hangĩ kana kũgayania chambers iria ituĩke 4. Ngĩrwo Maina ikare ũguo na ndĩmũtwarage kiriniki, no rĩu ndithiaga kiriniki tondũ nayo yarĩ very costly. Na Maina nake agĩcoka akĩĩtĩkia ti wa gũthiaga thibitarĩ, akiuga nĩ ahonire gĩtiga nake. Ũguo mwana mũndũ wothe wĩna mwana ndoĩ nĩkĩ ararera, arere akendete. Ndikana wĩna ciugo cia mũico hihi? Ciugo cia mũico nĩ atĩ niĩ Maina nĩ mwana wakwa na nĩ ngũthiĩ na mbere kũrora ũrĩa wothe ingĩmũteithia nĩ ngũmũteithia, na ũndũ ũrĩa wothe angĩbatara ndĩ na ũhoti nĩ ngũmũteithia. No Maina harĩ niĩ ti kuga atĩ nĩ special kũrĩ arĩa angĩ, ndĩmũigananĩtie na ciana icio ingĩ 11 ewa 11. Thengiũ mũno mwĩrori ũcio nĩwe baba wa Maina ũrĩa hihi mũgĩkoretwo mwĩtĩtie na njĩra nene na kwenda kũmuona na kũmenya makĩria. Nĩ mwakĩigua hihi nĩ agĩkorwo agĩtarĩria onake wendo wake kũrĩ Maina ndũcenjetie kũringana na ũrĩa Maina hihi aragĩkoretwo arĩtie. Niĩ njĩtagwo nĩ Lidenjwa na mwena ũrĩa ũngĩ tuma na mũhĩa wa maingĩ.